ni ino ya Muthingi TV mohoro hwaine niguo ngikoihurire maria twagitinda tugikurugira na tugikuhaririria guku metha-ini ya Muthingi TV mohoro hwaine ngikunyita ugeni na njira ya mwanya muno muthi akiri ne tariki 7 muthi ni wa gatano mutheru kana Good Friday ngakihoka ati muthenya waku no wagi gutwarithia na njira njega na njira ya mwanya ningi kwamukira ria kwa ni Mwangi wa Murugi. Tutana kianjiriria ngikuririkania ati no kenyitanire nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria wa Facebook ni @Muthingi TV wakihiuka nginya kule kwa Instagram na Twitter tukirio kuo ona ungikihudira account yakwa ya Facebook @Murugi Job atumadomereri yaku ni nguikorwo ngimiamukira oro hari uragitwirorera na ni nguikorwo ngimitambura riu tukianjiriria na maria tugikuhaririria na ni ati makiria ma aikari 100 kuma itura-ini ria Takwel goko ni county ya Turkana ni magitwikite aguthamio matura-ini mao na one kurumirira uhagukana ciiko cia uhaguku wa ugitiri iria gitafanitio ni njangiri cia uici wa mahiu na kuria itigite andu eri moragitwo na aria marakoretwo makiuma mihango-ini yao ya oro muthenya riu aikari mwena uyu ni matetete makiuga ati thengia wa gukorwo magikenerera thayo gwa kahinda karaihu riu ni makoretwo magikara na wagagu riu magikiarite na kuri thirikari nene na makiria kugerera ministry ya ugitiri wa thiini gukorwo ikingirira na kugacirithia ugitiri mwena uyu itemi-ini ria gukorwo makimahoroheria mwandiki tuti Wanjiru wa Maina ni uragitwambiriria mohoro maitu na riboti ino. Kiehana wagagu ni cigomeire itura ria Takwel county-ini ya Turkana thutha wa aikari mwena uyu kwithukirwo mahinda kwa mahinda ni itoi cia mahiu na gucoka kuraga aikari mwena uyu aria marare mihango-ini ya kwenja dhahabu mwena uyu. Ile kitendo ambapo ilifanyika saa 8 imekuwa ni asubuhi. Watu 5 waliweza kuuliwa na wamama 2 wanaume 3. Ukiangalia hapo ni familia, mtu na mke wake wamepotesha maisha. So ukiona nao washambulizi waliweza kwenda na mbusi 18 ikielekea sehemu za Kainu. Kuringana na munini wa gavana county-ini ino Robert Komole ni akomithite itoi ici na njira nene na kuria maabitha ugitiri mwena uyu gukorwo makigiririka wira-ini wao niguo kugacirithia ugitiri. Hao watu wezi wanatoka hapa Kainu, si mbali mbali, na wanapitia daraja na hii daraja wako na askari. Sasa tunashindwa hao watu wenye wanavuka daraja na askari wako wameshirikiana na askari ya upande ya Turkana. Mwena-ini wake kamishna county-ini ino Apollo Okello ni erire aikari mwena uyu ati mari mehariri-ini makumarehera ceceni ya borithi manyitanire na thirikari ya county ino niguo kuhukia ngero cia wikinae. Tutakuwa tumeanza harakati mpangilio ya kujenga police station sehemu hii na tuweze kuweka askari ya kutosha ili waweze kuangalia usalama ya hii area, na vile vile tuko katika harakati ya recruit National Police Reservist, na hiyo process ikiisha pia tutawatuma hapa ili waweze kuungana na polisi kuhakikisha hii sehemu iko na utulivu na usalama. Gukiri uguo aikari aya ni maikite ihoya kuri thirikari nene gukorwo ikimatithiriria amuru matigitwo matari na wikaro undu uria thararite mihango yao ya muthenya. Kefa hapa angefa serikali atuchunge kabisa, sababu huwa Turkana nasema sisi tunaumizwa na Pokot na serikali inatilia maanani kuchunga hao. So hao wamechungika na serikali anasema hawana bunduki, except women rep nasema wapewe bunduki na serikali. Sijui serikali walipea ndio waumize sisi ama hiyo women rep naitwa yeye analiongea si ati nini. Girifotera Muthingi TV rito ria kwa ni Wanjiru wa Maina. Hiyo ni riboti ya mwandiki tuti Wanjiru wa Maina na tugukihoka ati ugitiri kana mboto cia ugitiri na makiria ikikoretwo igitwarithia na mbere
mungururi wa kuhitana na aici mwena ucio ni gukorwo ukigacirithio na njira ya mwanya. Na tugitigane na icio tukihiuka nginya kaunti ya Samburu nene ati muingi wa itura ria Wamba guko ni kaunti ya Isiolo makiri na kaunti ya Samburu makiri na gitumi gia gukungũia nao ni thutha wao gukorwo magikinyirio uteithio wa irio ni gikundi gitakiri gia githirikari kiria kioikaine ta Kenya for Resilience. Kuringana na muikariri giti wa gikundi giki augite ati makinyukitie ikinya riri kurumirira thina wa ng'aragu ria githiete na mbere kugumira aikari aingi riu agikiarite na kuri honge ingi itiganite kunyitanira itemi-ini ria guteithura na kuhatura muingi uria githiete na mbere kuhatiririka na njira nene ni ng'aragu ria githiete na mbere kugumira matura maya. Reke tukiamukira riboti iyo kuma kuri mwandiki Toti Wanja wa Wanjiru. A Kenya aikiro ngurani marikete gukungwira thiguku ya Easter muingi na aikari aitura ria Mwamba kaunti ya Samburu mari na gitumi gia gukungũia no ni thutha wa gukorwo magitugwo na uteithio wa irio ni gikundi gia goko bururi-ini gia itari gia githirikari. Makiaria hindi ya mihang'o ino matongoretio ni muikariri giti wa gikundi giki Gibson Mwaita augite ati marongoreirie aria maikaraga na mawathe aria mahinyiriirio ni mwiri oro undu umwe na andu akuru kuona nio mahinyiririkite na njira nene ni ng'aragu. Mimi naitwa Gibson Mwaita. Mimi ndio manager nasimamia mradi huu wa Kenya for Resilience, na leo hii tuko hapa Samburu maeneo ya Wamba ambapo tumeleta chakula cha msaada, na haswa wakati huu tumelenga wale ambao wako na ulemavu, people living with disability, vile wale ambao ni wazee eneo hili, kwa sababu hao ndio haswa wameumizwa zaidi na janga hili la njaa. Oho ni ogete ati manyitanire na ikundi cia wendi mwega niguo gukinyaniria mubango uyu wa irio gukuriri mbura nene irathi na mbere guthandana guku bururi-ini muingi wa Samburu urakorwo ukigania irio. Na mradi huu ama ufadhili huu kufikia hapa Wamba umeletwa na Kenya for Resilience wakishirikiana na Children's Mission Africa, vile wakishirikiana na Salvation Army, vile county government ama serikali ya county hii ya Samburu. Gukira uguo ni ikitiarite na kuri honge ingi cia wendi mwega kunyitanira hari mubango uyu niguo kuhonokia a Kenya aria magomeirwo ni ng'aragu na njira nene. Napenda kusema kwamba ni asante kwa Children's Mission Sweden, na vile tungependa kuwaomba wafadhili wengine ambao wana uwezo wajitokeze na walete chakula cha msaada, walete msaada zaidi huku. Aria magunikite na mibango uyu ni magathiriirie gikundi giki kuona nikimahaturite na njira nene. Jina yangu Lama Silesurukukwa, na mimi naishi Wamba. Mimi nashukuru chakula nyinyi ameletea sisi, nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu. Usiende kuuza hiki chakula, inafaa kuwasaidia, na hii ni chakula bora sana. Hiyo chakula ambayo mmepata ni kingi sana. Gerifotera Muthingi TV, Geto Waja wa Wanjiru. Na nigiko kia mwanya muno makiria hindi ino turagikungũira thiguku ya mambura ma Easter ni undu mwega gukionania utana. Na tugitigane na riboti yo tukiyoke nginya kaunti ya Naikuru gicigo bunge kia Naivasha ni ati aikari a kaunti gicigo bunge kaunti ya Naikuru gicigo bunge kia Naivasha makaire thirikari makiria makiuga ati mbeca iria marakorwo makiamukira na makiria kugerera kigina kia basari itiragikorwo ikimaigana. Aikari maugite ati ng'aragu iria ithiete na mbere kugomera mwena uyu nikio gitumi kia kana gicungereire na njira nene aciari aingi gukorwo makiremwo kana gukorwo makiremwo gukorwo magitwara ciana ciao mathomo-ini. Gukiri uguo ni magikitie rite na kuri thirikari gukorwo ikiongongerera kigina giki itemi-ini ria gukorwo makihurwo njeki itemi-ini ria gukorwo makiriha na makirugamirira mabithi ya kana marihi mabithi. Mubunge wa gicigo giki niwe Stanley Karanja augite ati kwina unyihu wa kigina giki kurumirira kuongerereka namba ya ciana iria irabatara kigina giki. Mwandiki Tuti Bairo wa Mararo niyo kiri na riboti ino makiria. Aikari a Naivasha kaunti ya Naikuru ni mahoete thirikari mongerere kigina gia basari ni amu ni mahinyirikite gwa kahinda ni undu wa ng'aragu na ho uritu wa muturire uria uramagumeire. Ceki ya Marigushu na aciari acio nio mameoya. Aikari ni moritie kwambikwo mitaratara miagiriru ya kuheana kigina giki kuri arutwo niguo kugiriria arutwo kuheo mbeca makiria ma rita rimwe ota uria maratariria. Bodi zinapopatianwa zipatiwana pamoja na za mbunge ili
pesa mbunge asipatie mtoto huyu, naye MCA aje apatie mtoto huyo, governor naye, na pia women rep. Kwa hivyo tuwe na centralized way ya kupatiana pesa ili kusiwe na hiyo hali ya kurudia mwanafunzi moja mara nyingi. Oho maugite ati thogora wa iguru wa muturire na oho ng'aragu ni iracungagiriria family nyingi kuremeo kuriha bithi ya thukuru na arutwo kũingatwo, no indi kigina giki mamukira ni gikumateithĩrĩria. Kulikuwa na jua na kulikuwa na shida kubwa sana, kulikuwa na changamoto mingi sana ya maji na kila kitu, na mtoto akitaka kutoka kwa shule anataka kula na kunywa, lakini saa hii nimeshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwenye rehema na amezidi kutuongoza na njia nzuri. Matinahitha gikeno kiao thutha wa kwamukira kigina giki kia basari makiuga ati ni gikumateithĩrĩria haria maremererwo na bithi ya thukuru. Haitoshi, lakini tunaona tu itatusukuma. Kila kingine tutatafuta, tutaongezea watoto wetu waendelee mbele na masomo. Lakini saa hii ile imebakia imepungua hiyo njia na nimefurahia. Na kwa sababu ya hii usaidizi wa basari mepewanwa kwa njia inayofaa kwa wazazi wenye wamelemewa sana, sasa wataweza kusomesha watoto wao na tumeshukuru. Adeni Hamuthingi TV Rakone Baire wa Mararo. Ucio ni mwandikite ti Baire wa Mararo na riboti yo kuma kaunti ya Naikuru. Na riu tugite kana tukiume kaunti ya Naikuru tukihioke nginya kuria kaunti ya Kiambu, na ni ati itanya ria thirikari ria kuhanda kana miti muigana wa bilioni 15 kahinda-ini ka miaka 10 nirikihuritwo jeki na njira ya mwanya, no ni kugerera gikundi kimwe gya Champions for Change na kiria gitafanĩtie uhandi wa miti itura-ini ria Gacie Kikuyu guku ni kaunti ya Kiambu. Kuringana na gikundi giki maugite ati marongoreirie gukorwo makitabania uhandi wa miti migunda-ini kana macukuru-ini oro ndumwe na migunda-ini ya muingi itemi-ini ria gukorwo makigacirithia uhandi uyu wa miti gukinyaniria uge na ritana ria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto. Ni gikundi gya Champions for Change aria matafanĩtie mihango ya uhandi wa miti itura-ini ria Gacie guku ni kaunti ya Kiambu. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao uria ni muini wi gatũ Ngarũi ya Junior maugite ati makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo gũteithia gũkinyaniria itanya ria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ria kuhanda miti bilioni 15 kahinda-ini ka miaka 10. Miti ĩno turahanda ithuĩ ta Champion of Change tunyitanite hamwe na ngina aini nigetha tutigire ati ukuria witu wa bururi uyu ni wagira, na to uguo tutigire kioneki kia mutongoria wa bururi ni twakinyita mbaru. Oho ni augite ati maratabania uhandi uyu macukuru-ini oro ndumwe na migunda-ini ya muingi agithingata muingi riu kuhanda miti niguo kuhurana na ucenjia wa riera uria ucungiriire thina wa unyihu wa irio. Miti no turahanda macukuru mothe, turahanda mathibitari, turahanda kundu gugwitwo borithi, turahanda migunda ya thirikari iria ina kiharo gutigirira ati miti iyo ni yahe itura riu weather na miti iyo ni ahota gutuguciria mbura. Oho ni athingatite muingi kuhanda miungurwa makiria ya miti itiganite ari hamwe na ya matunda na iria ingi marehera umithio miturire-ini yao makiria magithingata mbeu njithi itemi-ini ria kumathara uhuthiri-ini wa ndawa cia kurebia. Na ngwenda kuga ni twatinda na muthenya mwega muno guku gwitu Gacie tukihanda miti. Koguo ithu ta Champions of Change turi na agenda ithatu, ni turi na environmental conservation na tugacoka tugakorwo ni turi na uhoro wa kwariria anake. Kuringana na DCC wa gicigo giki Maina ni agathiriirie ikundi itiganite hari kunyitanira uhandi-ini uyu wa miti riu agithingata ikundi ingi nyingi makiria kunyitanira mubango-ini uyu. Basi mimi naitwa Maina, ndio DCC wa Kiambaa, na leo hii ofisi yangu ambaye ni chiefs na ACCs tumejumuika na vikundi hizi ambazo mmesikia hapa Gacie na Kihara, na tumefanya jambo hili ambalo mmejionea la kupanda miti. Langu ni kushukuru vikundi hizi ambazo zimejitolea, Dedan Kimathi Foundation kwa kujitolea kutupa miche, Champions of Change kwa kujitolea kihali ya mfuko, hali ya mwili na masaa. Na ni ikinyukia riega ria andu gukorwo makihanda miti na makiria hindi no
mbura ikiringite na igithiite na mbere kuringa matũra-inĩ matiganĩte itemi-inĩ rĩa gũkorwo tũkĩhũrana no cenjia na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri witũ wa Kenya. Na riboti ĩyo kuma kaunti ya Kiambu nĩ ĩragĩtũhe kahinda tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini no ndĩgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na njĩra citũ cia ũkinyanĩria ndagĩkwĩra ũngĩkĩhũthĩra namba ya WhatsApp nĩ 0706 847 ĩyo nĩ namba ya WhatsApp atũma ndũmĩrĩri yaku hau ngũgĩkorwo ngĩmĩamũkĩra ona ũngĩkĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook @Mũrugi Njobo ũngĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku hau ngũgĩkorwo ngĩgũtambũra oro harĩa ũragĩtwĩrorera no ndĩnjĩtĩkĩria twĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini ndũgagĩkorwo ũgĩthiora mĩtambo ĩyo nĩ amu nĩ maingĩ tũgĩkũharĩria na tũgĩkorwo tũgĩcokereria namo. Kara da kuinera kungai kala nitoka kuganiwe na ndokuba nitikurai ashako itira mehaka na leo higagira chelane ashako mudungwe na kwaleria ocio muthinekanie oh suave se tu ancora Ningo kuona nikapa habe mote igoro na nĩtũgĩthiĩte na mbere na njĩra njega njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie metha-inĩ ĩno ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani wandũmĩra ndũmĩrĩri yaku wakĩhiũkagwo Facebook nĩ @Mũthingi TV, Instagram na Twitter tũkĩrĩ kwatũma ndũmĩrĩri yaku hau nĩtũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na njĩra ya mwanya na tũgĩthiĩ na mbere na riboti ici tũrĩa tũgĩkũharĩrĩirie nĩ gũkĩririkana atĩ ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa Good Friday na etĩkia a ndini kaunti-inĩ ya Embu nĩ manyitanĩire na thĩ yothe harĩ ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Pasaka na kũrĩa manyitanĩire na njĩra kana na njĩra ya mũtharaba ta ũrĩa Jesũ Kristo agĩkorirwo agĩka atanagĩtuĩka wa kwambwo arũmĩrĩri a kanitha wa Katoliki makĩgayũkanĩte ikundi itiganĩte kana mwanya mwanya nĩ marĩkĩtie gũkua mũtharaba arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa Jesũ Kristo agĩkire mbere yake gũgĩkorwo akĩambwo gũkĩrĩ ũguo kana etĩkia aya nĩ magĩkĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ o wothe ũkorwo ũkĩohanĩra na njĩra ya mwanya mũno kana rĩtana rĩrĩ kĩrongorerio mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio gũkorwo makĩrekanĩra oro ũndũ ũmwe na kũiguithania itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩrehe thayũ na ũiguano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwandĩki Tuti Wanjirũ wa Maina nĩ ũragĩtũcorera mbica ya ũrĩa gwagĩtinda mambura-inĩ maya ma Pasaka. Uma muthenya wa gũkũngũĩra njĩra ya mũtharaba thĩ yothe etĩkia makĩririkana gũkua kwa Jesũ Kristo kũgerera mĩnyamarĩko ĩrĩa atũngirio nginyagia kwambwo. Etĩkia a ndini ya Gatoreki kaunti-inĩ ya Embu matinatigwo na thutha gũthiĩ njĩra yao ya mũtharaba ta mũhiano wa ũrĩa Jesũ Kristo ekire kũrĩa manjĩrĩirie mĩhang'o ĩno matũra-inĩ ngũrani mwena ũyũ. Mũtharaba Jesũ akuire
Kuringana na muthikabu wa diocese ya Embu Isaia Njiro na uria ugutongoretie etekia aya ni atariirie kiene gia gukua mutharaba uyu ari njira ya kuhunjia ndumiriri ya uria Jesu Kristo anyamaririo akiamba mutharabaini agikua na thutha wa thiku ithatu akiriuka. Naandamana sisi sote tukikumbuka mateso yale Kristo alipitia, pia kusulubiwa msalabani, kufa na siku ya tatu pia kufufuka. Etekia aya ni maikite ihoya kuri andu othe gukorwo makiohanira na gucunga muhera undu uria urongoreirio President William Ruto na Raila Odinga aria moritio gukorwo makinyitanira hamwe niguo kugacirithia thayo bururi-ini hamwe na gwetha kihonia kia moritu maria magomeire bururi. Tunasema kwamba kiongozi mwema ni yule kiongozi anayesikiza na anayeungana na wengine ili waweze kutatua mambo yale ambao ni magumu katika nchi yetu. Wakati kama huu tunajua siasa ambazo zinaenda juu mara nyingi zinapanda zinateremka. Kile ningeomba viongozi wetu, hasa viongozi wa wanasiasa, tukianzia na president wetu na pia tukianzia na Raila Odinga, pia waweze kuwa kielelezo chema katika nchi yetu, waweze kuunganisha taifa. Ugeno tao kuma kaunti-ini ya Mombasa, muthikabu August Mdawida uria ugutongoretie etekia hindi ya njira ya mutharaba kuria akorirwo agikumithia njukaniriro ya atongoria bururi-ini na kumoria gukorwo makiiga thayo. Na ndio wito pia tunaendelea kutoa kwa viongozi wetu mbalimbali, hasa viongozi wa kisiasa, kwamba wameitwa wawe viongozi ambao ni watumishi. Gukiri uguo etekia othe ni moritio guteithiriria aria matehotete na njira o yothe mambura-ini ma gukungwira thiguku ya Easter, na tushirikiane na wale ambao hawana chakula. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Riboti njega makiria ya mwandĩki Toti Wanjiru wa Maina wa uria gwagitinda andu magikungwira muthi wa Pasaka, na tugukihoka ati ona atongoria na makiria mariko makigwa ritana riri ria gukorwo makiguithania itemi-ini ria gukorwo makirehe uiguano na urumwe thiini wa bururi wa Kenya. Na tugitigane na icio tukirongoreria ndeto ingi, na ni ati munini wa mutongoria wa bururi ni Rigathi Gachagua no agithiete na mbere gutitirithia ati gutiri hindi marigitikira kunanira thirikari yao na ngwataniro ya Azimio la Umoja. Akiaria ari mwena wa Irure guku ni Mathira kaunti-ini ya Nyeri na kuria gwithiete gucaka na gukungwira muthi wa Pasaka, ni akiugite ati kana ni akiugite ati ni akiugite ati gutiri hindi marigitikira gukorwo makiunanira na o kana makiri mwahu wa thirikari marakirumirira uge wa muingi wa Kenya. Gukiri uguo oho kana oho ni agithiete na mbere gutitirithia ati urimi noguo ungikorwo uri kihonia gia thina wa garama ya iguru na makiria ya indo cia kuria iria igithiete na mbere kugumira bururi wa Kenya. Ketuko tukemukira riboti iyo ya icera riake kuria kaunti-ini ya Nyeri. Mbere kwihoka Ngai coke tukwire atiriri no retreat no surrender wetikira ngeithi no atu angusha mkate hakuna ni wale tu ithu ni ithu twamuinuire ngeithi ri ona ithu tirenda mauti Kenya hatutaki. Haya. Mudirenda. Na mutikago wago. Ogo murukie. Twagero ndire niki. Ndira na tugithiaga yake. Tuthiaga yake. Tuthiaga getha tuguthure. Tuthuri ori ongi. Uri ahotana ri. Agituraga wira wa guthie. Ni turenda kamugate nuthu. Ni turenda o. Akithurano ri. Tugikira gutire githurano Kenya ugagikuria andu mareka atia no riu ni twaguthurire na twi thutha waku kire kingiturenda niki eni oguo no gamire waku oguo ri igetigere andu matari mega bururi uyu rira twi na mbere menda gutucokia thutha ucio uhoro turegete
Mwakire marondo kwina mbura. Ono ngerwo bange bataraitha yonekane. Atiguo. Ani ngukira kuona tata. Niguo. Ngacoka muri kuria. Niguo. Nyu mukire wega. Ucio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua agĩcerete itũũra-inĩ rĩa Irure kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra. Na tũgĩtigane na riboti ĩyo rĩu tũkĩgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ minista wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Penina Malonza nĩ akĩhumbĩte riri igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa makĩrĩkĩtie mathomo mao ma kahinda gakuhĩ kaunti-inĩ ya Kakamega marĩa marakĩrũgamĩrĩirwo nĩ thukuru wa utalii. Kana hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Malonza augĩte atĩ ministry yake nĩ kũnyitanĩra na honge itiganĩte na makĩria cia ũgendi itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩciarahũra na njĩra ya mwanya na kũrĩa orĩtie mũingĩ wa Kenya gũkorwo ũgĩtigana kana ũkĩaga kũnyitanĩra mĩrũrũngano-inĩ kuona atĩ mĩrũrũngano ĩragĩtuĩka ya kũhatĩrĩria na njĩra nene makĩria sekta ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Tutika Mũgwacege nĩwe ũkĩrĩ na riboti ĩno makĩria. Minista wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ Penina Malonza nĩ aragemirie igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marathomaga kothi nini cia ũgendi mwena wa Kakamega na iria irũgamĩrĩirwo nĩ thukuru wa utalii. Hĩndĩ igongona rĩrĩ Penina nĩ acokeirie ngatho rũhonge rũrĩa rũramataga kĩgĩna kĩa ũgendi nĩ kũnyitĩrĩra rũhonge rũrũ gũkũ akiuga nĩ gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra rũhonge rwa ũgendi na mĩkawa kuona ona andũ a mĩkawa nĩo manyitĩrĩire sekta ya ũgendi. Allow me also to commend the Tourism Fund for funding us. I know they are under my ministry, but I want to commend the great work that they are doing. I know the hoteliers here. You know we collect 2% of the levy, and it is our time to, flow back this money to the hotel and hospitality industry. And that's why they've set this particular fund, a particular support to our hoteliers who have been also supporting us in a great way. Malonza ningĩ orĩtie mũingĩ wa bũrũri kũregana na mĩrũrũngano kuona rũhonge rwa ũgendi nĩ rwateire kĩgĩna kĩnene kuona agendi aingĩ a nja wa bũrũri maumanirie na kũgenda mabũrũri marĩa tũrigainie gũkũ akĩenda anyitĩrĩrwo rĩrĩ arambĩka thabarĩ ya kwandũra sekta ya ũgendi bũrũri-inĩ. To say no to what was happening 2 weeks ago, because when it happened, I can tell you for sure, I had a cruise ship that came from Europe, it went to Tanzania. I had 7 direct flights to this country, they went to the Zanzibar. You can imagine how much we lost, and you can imagine where economy is today. We have a struggling economy, and tourism is one ministry that is going to unlock this economy. I want you to support me as I work in this country, mapping the products that we have and marketing them both locally and internationally. Mũikarĩri gĩtĩ wa utalii augĩte nĩ mathondekete timu ya gũtigĩrĩra nĩ matabania tabarĩra nyingĩ ta ici kuona minista wa ũgendi nĩ arutĩire kũmateithĩrĩria. And under instruction of the CS, we have formed a team, we are farming up the concept, and very soon we'll be going back to her in terms of facilitation to move forward. Mwena-inĩ wake mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kakamega na ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gavana wa Kakamega nĩ orĩtie arĩa magunĩkĩte na mathomo maya makorwo magĩtũmĩra ũũgĩ wao na njĩra njega nĩguo gũkũria rũhonge rũrũ. Has served to build capacities and confidence of each one of you to improve on service delivery and satisfy customer needs. It is noteworthy to observe that a large number of personnel in this sector have demonstrated interest in this refresher course. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Kamau Wacege. Ucio nĩ mwandĩki Tutika Mũgwacege na riboti ĩyo njega makĩria. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩrongorerie ciĩgiĩ thũgũrĩ na wendia na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ atĩ nĩ tũgĩkorwo tũkĩrongoreria maũndũ magĩtiganĩte ũcenjania wa mbeca ũtariĩ kũndũ gũtiganĩte gũkona ũrĩa thũgũrĩ thoko-inĩ
cigiikarite na uria indo igitiganite iraikorwo cikiendio, na ũũ nĩguo ũgĩikarite thoko-inĩ gũkũ kaunti ya Nairobi, na uria tũragĩtarĩrio nĩ mwandĩki Tũtimbaire wa Mararo. Ucenjania wa mbeca ũtariĩ ta ũũ, mbeca ya US dollar ĩragũrwo dora 132.57 na kwendio dora 132.77. Mbeca ya SGD pound ĩragũrwo pound 164.19 na kwendio pound 163.89. Mbeca ya euro ĩragũrwo 144 na kwendia 144.47. Mbeca ya Kenya ĩgĩcenjanio na ya Uganda ĩragũrwo ciringi 28.39 na kwendio 28.51. Nayo mbeca ya South Africa nĩ rand ĩragũrwo rand 7.43 na kwendio rand 7.44. Kĩriũnga thoko-inĩ thogora ĩtariĩ ta ũũ mũthenya wa ũmũthĩ. Konia rĩa mbembe rĩa kilo 90 rendio ciringi 9,900. Nyanya karati gũkũ Nairobi ĩrauma ciringi 4,000. Karati gakonia ga kilo 50 karendio ciringi 3,750. Waru gakonia ga kilo 50 karendio ciringi 4,000. Mboga gakonia ga kilo 50 karauma ciringi 3,500. Na muthia mikorofia gakonia ga kilo 50 karauma ciringi 3,000. Gikwanda ndwira ria thoko citu iregariura muthenya wa ũmũthĩ rĩakwa nĩ Mbaire wa Mararo. Nĩ riboti ĩgiĩ wendia kana na thũgũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ngũkĩhoka atĩ nĩ wakĩigua na nĩ wakĩmenya harĩa hihi ũngĩkorwo ũkĩigithia na nĩ ha ũngĩkorwo ũkĩona kĩndũ. Na hau nĩho ndagĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ, ngagĩcokeria ngatho na njĩra ya mwanya mũno nĩ gũkĩnyitanĩra na niĩ kuma rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie nginya ha twagĩkĩra gaturumo ngĩkwĩraga niĩ ndikĩoyaga kĩrĩ ũndũ wa kawaida, na makĩria mũthenya ũyũ tũkĩririkana gũkua kwa Mwonokia Jesu Kristo. Ngakĩhoka atĩ mũthenya waku nĩ wagũtindia oro wega. Niĩ ndagĩtinda gũkũ angĩkorwo nĩ ũgĩtigĩtie kĩndũ hihi arĩa magĩkũngũyagĩra na njĩra ya mwanya no ũkĩnjĩire ngĩgere hau ũguo itanakĩingĩra nyũmba. Na hau niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, nĩho ndagĩkĩra gaturumo ngagĩcokeria ngatho arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ ma hwainĩ, kuma andĩkĩtwo mohoro arĩa magĩtinda magĩikarĩte cemba nĩguo gũgĩkinyanĩria maya twagĩkorwo tũgĩkũharĩria oro ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa ti mũndũ ũgwĩtwo Christine na mũndũ ũgwĩtwo Alexis nĩyo kiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics. Thengio nĩ wĩra mwega mũno mwaruta. Na hau nĩho ndagĩkĩra gaturumo tũgĩcemanie mũthĩ wa rũciũ. Ngai witũ enda arokũgitĩra gũkũhe hwainĩ mwega nginya rũciũ. Niĩ ndinakunga rĩakwa no Mwangi wa Mũrugi. Umecheza mara ngapi Loto? Mara moja.